Pope Theodoros akinyire thaa 7:30 muciini wa ciana wa St Nicodemus uria ukoragwo gacika mwena wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri. Aumagaririo ni Bishop Makarios wa Nairobi oro hamwe na atongoria angi a kanitha uyu. Akiaria na rũthiomi rwa Greek ruria rugutauragwo ni Father John Njoroge, Pope Theodoros augire ari na gikeno gukorwo guku bururi-ini. Nĩngwenda kuonania gukena gwakwa muno hindi ino ndi thiini wa bururi wa Kenya. Έχω έρθει πάρα πολλές φορές. Nĩnjũkĩte maita maingĩ, Αλλά κάθε φορά που έρχομαι τη βλέπω πιο όμορφη, πιο δημιουργική. No hindi ĩrĩa yothe ndoka nĩnyonaga bururi witu wa Kenya wi muthaka na ũgĩthakara makĩria. Nyuririe muingi uthie na mbere kurugamia ihoya niguo gutigirira ati mathina ma ukia na bara cia kindurire na kidini ni ciahuka kaimana. Oho Pope Theodoros ningi nioririe muingi guthie na mbere na kuhoera President Uhuru Kenyatta niguo ahote kugacirithia uthii wa na mbere wa bururi na kuiga thayu. Pope Theodoros egucerete muciini ucio wa ciana ku urathima kuria ningi oririe muingi kugitira ihoto cia ciana niguo ikure na njira iria yagiriire. Muthi wa gatano ni akanyitanira na arumiriri a kanitha wa Orthodox guku bururi-ini riria agakorwo agitongoria igongona ria gukunura Bishop Neophidos Kongai ta mutongoria wa kanitha ucio gicigo-ini kia Mount Kenya. Αύριο εδώ στην περιοχή του Νιέρη ένας νέος επίσκοπος από τη Γένεια αρχίζει την αρχιερατική του διακονία. Rũciũ gũkũ thĩinĩ wa diocese ya Nyeri na Mount Kenya nitukamunengera wira wake wa ubisofu mwana witu ciarĩirwo gũkũ thĩinĩ wa Kenya na nigetha anjĩrĩrie wira wake wa ũhunjia. Igongona riu riraharirio kanitha-ini wa St John Mukuru-ini. Gladys Kigo, Inoro TV.